Nĩ maabitha a thirikari magĩthiũrũrũka thukuru-inĩ wa Kĩganjo secondary kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa arutwo 48 mathomagĩra. Na thutha wa gũthiũrũrũka maabitha mahinga thukuru ũyũ makiuga atĩ mĩako yayo ndĩkinyĩtie ikĩro cia gũthomerwo nĩ arutwo na kũrutĩrwo wĩra nĩ arutani. These are in a very dilapidated state and the learners cannot be able to continue. Oho mauga atĩ thukuru ũcio ũrĩa wĩna arutwo 16 a kĩrathi gĩa form 4 ũkoretwo ũgĩthomithanio nĩ arutani matakinyĩtie ikĩro. They are employing form 4 leavers. At the same time, the runners who are here are just left to do what they want. Arutwo a thukuru ũcio nĩ mathamĩirio thukuru-inĩ wa Nyeri 4. Abitha acio nĩ macokire mahinga thukuru wa mũthingi wa Bridges International Kamakwa ũrĩa ũrĩ na arutwo 148 na arutwo aya mathamĩirio thukuru wa mũthingi wa Teto. We have 16 candidates and we are going to make sure that they sit for their KCSE. Na kuo Nyandarua thukuru wa Bridges wa Mairo Nyandaragwa onaguo nĩ ũhingirwo. Maabitha a thirikari nene makiuga atĩ ciana cia thukuru ũcio nĩ igwetherwo gwa gũthomera. Whoever approved this kind of buildings to be constructed needs to be taken to jail because they are not fit for our students. They look like pig houses. Mungururio wa gũcaria cukuru iria itakĩtwo wega ũrathiĩ na mbere thutha wa arutwo 8 gũkua thutha wa kũgwĩrwo nĩ thingo cia kĩrathi thukuru-inĩ wa Precious Talent Academy gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Dagoretti, Nairobi. Thutha wa thukuru ũyũ kũhingwo, arutwo arĩa marathomagĩra gũkũ na arĩa maratanyĩte gũikarĩra kĩgeranio ta haha rĩu megwĩkĩra kĩgeranio kĩu thukuru-inĩ ũngĩ. Na maabitha gĩthomo makauga atĩ nĩ megũthiĩ na mbere kũrora thukuru iria citakinyĩtie ikĩro. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.